Good, karibu ororege thini wa session ya Inoro TV tafarira ni wonjere na uthunduri na ni ngatho muno ni tondu gwa mwakinjira kwitukira namba yakwa SMS ya 22488 oro wigi biacara ya mundu ugitwo Fresha kuria kaunti-ini ya Murang'a mwena wa Maragwa. Asante sana. Ndoka na muthuri witagwo George akorwo agitutara uhoro konainie na thuguri ya ngari. Andu aingi mwana njuria maundu megie trade in arimuka njuria uhoro wigi kurehe ngari kuma nja wa bururi mutaratara ukoragwo uri uriku na nikiri na muthuri ugwitwo George nigetha akorwo agitwira hihi mundu arumagirira mutaratara wa muthemba uriku. Namba yakwa SMS ni 22488 hara Facebook ni Inoro TV na yakwa ni Ng'ang'a wa Njoroge. Karibu sana bwana George. Rurendo geithie mwiroreri nigetha tukiambiriria program itu muthenya wa umuthi. Thank you muno ni kunyita ugeni. Hamari twitagwo George Githua na ndiraga na horo wa ngari na ndageithia muno andu aitu akuma kuria Rudiani na ndamira karibu sana tukimerethera horo wa ngari. Right, bwana George ni ndahutia horo wegie trade in haria ngiambiriria no andu aitu matiri mataukirwo trade in hihi ni kuga atia thiini wa thuguri ya ngari na njira huthu muno tariria mundu hihi trade in ugo ni kuga atia. Taru trade in ethiaga ni urenda kugura ngari njeru na nduri na mbeca ciganire ciothe cia kugura ngari riko ugo kana ngari yaku irora huthira ugatora kwi car dealers magathi makami value ukongerera mbeca ukoya ngari njeru na kindu kimwe before ona oe ngari yo njeru yaku ni ikagwo valuation ikorwo market value ni na ni marora taru car dealers ingi ni marora kindu ki mechanical kana ngari yaku ina mechanical issue kana ni renda kugura rangi na I believe car dealers ingi ni makorwo na andu valuation makavalue ngari yaku na wina ngari yaku iria wacagura njeru ni mukuiguana utop up mbeca icio nigetha oe ngari yo njeru. Undu ucio ngi ni uhoro wigie importation kana urehi wa ngari kuma bururi-ini ma nanja mutaratara ukoragwo hana atia. Ndanaigua mundu akiuga ehe ni ndiragurire ngari kuma nja wa bururi ukinake akauga ehe ndirahuthirire dealer hihi no wega utari andu no twire ni wega kugura ngari we woika kuma nja wa bururi kana ubatire kuhuthira dealer nigetha hihi ukihuthahuthie mutaratara wa kurehe ngari kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Mundu era ku import ngari uthi gwika dealership aria me established tondu acio ni mena connection kana mena contact cia kuma kuria Japan kana kuria kungi ngari ciguragwo na mbeca iria ukumekira most of the dealership maneanaga 50% ukariha 50% on the arrival of the vehicle ugacoka ukariha the other 50%. No ru wathi kwi mundu division ya gukorwo he trick no ru wathi kwi established company ni uguthi muiguane nao na makune mbica ni weno na taru tondu car dealership ni moine na andu mena kuria acio ni more easier ku importera ngari na ni gukorwo wi more secure na ni gukorwo wi comfortable ni gukorwo na stress no ru ki import wi wiki ni gukorwo kimaka ndirandiraga no ru ni uraikara ukimakaga but if you go to the dealership ni megukuhe invoice he mbeca iria megukura urute na before arrival of the vehicle only have 50%. That will be more secure na ndugukora wina wasiwasi. Hari kandu kwanjika gakorwo gagithumbura andu muno bwana George ni uhoro wigie magoti magetigira muno uhoro wigie magoti maria makoragwo makirihio hihi ni mariku riria mundu ra import ngari kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Taru magoti mara ru andu maugaga ni gwitigira tire kindu ya gwitigira hau magoti no kurihira njute ya ngari na njute ya ngari ni ukuheo kindu gitagwo entry number hena entry number uheagwo na the amount iria guthi kuriha njute hatire magoti mangi mundu hatire andu matigetigire kuheana magoti mangi no kurihira njute na riu tuge indo ta port charges icia kuri uguo kurihira port charges icio ni normal but other things like kuga ati njute icio ni maundu ma thirikari ma kuriha magoti no kurihira njute ngari not unless no riu hena kindu kingi no import ngari utakurihira njute riu hau gakorwo na marwa mangi metagwo exemption tarigi kwi andu makorwo na wonje he ngari ciuka cina cia special needs icio citirihagirwo njute na he marwa maria ukoragwo uhetwo kuma gwi thirikari riu macio ndungirihira njute icio magoti kindu kaga ni kurihira indo citagwo port charges ngari yakinya Mombatha no riu magoti ndurihaga he marwa mundu akoragwo namo ma exemption. Thirikari ni iriga kuga he ngari te kurehwo bũrũri-inĩ no nyende utwire hihi ni cia miaka igana ciakirirwo na ni kihi giatumire thirikari rehe watho ta ucio
wa kugiria ndo kurehe ngari cia miaka fulani kuma bũrũri-inĩ ma nanja? Ndũngĩ import ngari ya less than 8 years. No rĩu mabũrũri mangĩ ta Uganda na Tanzania nĩ maimportaga, no rĩu Kenya hena limit 8 years and above. I don't know nĩ thirikari yahĩtũkirie nĩ ũndũ maybe wa congestion kana kĩ, but Kenya nĩ mĩaka 8 gũthiĩ na igũrũ. Rĩu ndũngĩrehe ngari ya kuma mĩaka 8 gũcoka na thĩ. Ta rĩu na tarĩngĩ wanathiĩ bara ũgakora ngari tarĩngĩ ngari igũrũ no ndĩrĩ na namba, ndĩrĩ na kĩ, no ithiĩte bara icio nĩ ũracemania nacio Mombasa rũri cikiuma Mombasa cikorwo cigĩthiĩ mabũrũri mangĩ tondũ kũu matirĩ na limit. No rĩu gũkũ Kenya twĩna limit 8 years and above. Tondũ ũrona rĩu ngari ya kuma 8 years and below kũgũra kũrĩa Japan ĩna thogora wa thĩ, na kila mũndũ no ahote afford kũikate kũgũra ngari ĩyo. Rĩu ngwĩciria nĩho rĩu thirikari yonire aca ke tũgĩe na limit. Nĩ affectire but hatirĩ ũndũ tũngĩka. Thank you muno bwana George. Nĩ twakena mũno nĩ gwatũbundithia ũhoro wĩgiĩ ngari, arĩa nĩ mataũkĩrwo trade in kuga atĩa ũhoro wĩgiĩ ku import nĩgetha andũ aitũ matige hau ĩrĩa makoragwo menayo rĩrĩa marake import ngari. Asante sana nĩ tondũ wa mahinda maku na gwĩtara andũ aitũ. Asante sana. Barori ngwĩciria no wakĩigua twakĩrwo nĩ bwana George, rĩu nĩ wamenya we kana we wa trade in, we wa ku import kana we wa rĩu nĩ wagĩtaũkĩrwo ciĩgiĩ thogora ya ngari. Asante sana. Mathaa makwa nĩ mathira. Ndirodo ngĩgwĩka handũ ina timu yothe ĩrĩa nyuma nayo kũrĩa mwena wa Murang'a oro ũndũ mwena gũkũ Nairobi, gũtũkima na mũndũ ũgwĩtwo bwana George, my producer wa Jawangũkũ, my cameraman ũgwĩtwo Basil na my driver ũgwĩtwo Kariuki. Tũcemana kiumia gĩũkĩte, mũthĩ na mbere na kũrĩma na gwetha indo, kwĩraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge, tũthiĩ na mbere na kũmatha indo. Asante sana gũtigana ũrĩa wendia na ũgũri wa shares ũtariĩ kũrĩa thĩinĩ wa thoko nĩgetha ũmenye ũkũigĩrĩra mwena ũrĩkũ. Nĩ ngatho.